I'm telling you. Mungu akikuahidi atatenda, atatimiza. Yes. The only problem is that sisi ndio huwa kigeugeu. Wakawerirwo wacoka haria ukwenda kurathimwo ni uthamire. Kumote ne Ngai neigite atiri ni agakwe nginyo na mutumia. Ukahikia na muikaranie nake. Na amuhe utonga na mutonge muno makiria. No anyita. Na riu agacoka Ngai akigona ni akamwecia na ni mugatherema. No anyita. Uguo niguo ugite kuma otene. No we nawe ri. Wakora kidogo ri. Ugituika ngi. Ngai akeria irathimo icio tondu atuikire rere. Manyita. Irathimo icio igikatia ikihera tondu he kiria akwiriire. Exactly. No anyita. Tondu ndangigukurathima no tonga kurathime na ciana no hikitie mundurume ungi. Riu kuona au ni hakurema. Ona Ngai akenda gukurathima na ciana. Ekorema. Akihikia mutumia hikane na mutumia ungi. Ona akenda gukurathima na ciana. Au ni hegwika atia? Ni hekurema. Tondu kiu tikio kiari kiraniro giake kia mbere kia haria kihumo-ini. Atakiri kio. We niwe wokiro kigarurwo ona ugitica-ticwo ni Saitani. Na ndakuria gikwira Saitani ndahaukaga. Aca. Saitani acukangi. Thini ibuku ria Job rikiugaga ona hindi ria ario a Ngai meguthii iguru nake ni athiaga. So ni ari na access route toeka ni ahingirwo. No ndiciragia ari onayo. No ndiciragia ni ahingirwo kuma nake mukurie katia. Oka guku nakua. Ngecira riu Saitani tigirwo tu ari muthage guku. Ora gucokagia maundu macio athiaga kuga kuria tianga ni ekuona ari. Saitani hindi ari moru piu. Athia gutesti Ngai. Tha ici ri, it is up to you to decide. Tondu riu gutire undu utariho. Na ni hari maundu macio ungithoma Biblia he maundu maingi muno Ngai atwiriire. Ni atwiriire muoyo wa tene na tene. Ni akwiriire na agakwira ati we bata gukira nyoni cia riera-ini. O icio itahandaga, icio itarimaga, icio itaigaga makumbi. No muthi ni wararira urenda kuga ati maundu makonainie na Ngai. Ukauga ati angikorwo njuri cia riera-ini ni iriaga na itirimaga na itihandaga na itigaga muthiithu. Na we no wararira. Na nie ni ndararira na iguo njukirire tene na ndatinda muthenya mugima ngimatha. Utire Ngai. No gakoma. Karaigua mundu akinjira uhoro wa Ngai. Mundu akinjira uhoro wa Ngai. Na nyoni cia riera-ini irokaga kuina rucini. Itiramenya iriria ki muthenya. Riu ri mundu maria mamakagia no mamwe tondu ringi na ringi ni ithuĩ kwaga understanding. Ta imagine atiriri uyu ni Kristo muru wake. Wanyita. His son as we believe. Wanyita. Ne agerio. Ginya eraithi atiriri korwo no kuhoteke. Eheria ki gikombe giki. We ni kurarira muthenya umwe tu na no ingigudiskira na to kurarira piyo tondu ringi ni gakima hauma na kamutu ni tunyani twagire. No kaiga gutire Ngai. Ukauga riu Ngai ungiraga mundu ararire. Na tiete ni wira itana ruta ithe ndiukirire tene na kwiragwo ugika kaundu. Arunda njiguaga irio iheagwo ngui. Wagirwo supermarket. Karaigua mundu akinjira uhoro wa Ngai ucio. Wa kanitha yo ndigucoka guthie. Uthia kanitha yo. Muthia akoinyu ni muthia muri inyuiki. Ora gutwitia matwitagia magitweragia na Kristo. Let me tell you. Macio ti maundu makwa hora Ngai. Aca. Kuga gutire guthigitumeta meeting. Aca. Ati kuga ndari guo. Ati tane meeting. Aca. Ai. Uthie kindu ta kiu. Aca. Ni aretagwo inconsequential. You are just inconsequential. Tondu wira aku tukwirire no umwe tu akugoca Ngai. Akumucokeria ngatho. Akumucokeria ngatho. No just true. Macio mangi mutigire. Na mwachia. Na riu ratangika. Aca. Atumita muriu athie kahute weru-ini miaka thikũ 40. Na ni muriu. Aicoka akimwirorera nginyarirwo. Ona ta uguo. No imagine uhutite thikũ 40 ukahuta. Na still Ngai no arareka Saitani age na access yaku. Yes. Na niwe ithe wanyu we baba wanyu. Saitani no eguka. Akoria Kristo rukuragia atiriri. Ona ndito ndirigua ndi sawa ri. Kutagikika mahiga maya matuike migate tugike ati nie ndi na mai.
Na niramenya biyo eno tiucio. Ndina thamo flask ene cai aramenya u. To mugate okituria mundu moya. Ai andu athino. Icoka akimuoya akimutwara irima-ini cia Jerusalemu. Yes. Nwanyita akiambiriria kumuonia uthaka wothe wake wa Jerusalemu na kuria kungi na thi uri hana irima-ini. Yes. No menye ni mundu muhutu niwe oronio akimwira riu reke nguteithie ngwire nie ugiko kaundu kamwe tu. Yes. Undurerie maru unyiramирire nuona tari mwena uria haria Tel Aviv hau. Yes. hau niho itanga cia bururi ucikaraga na hau kwenja hena kiaga muno kina bara ithatu kina bara ithatu kiu ni no njike atia nikugugaira ngutineria nikukunengera we turia maru hatiri undu ungi. Yes. Ugose ani mundu mutu ima mind yake human ri ko ni mundu wa thiri ona mind de function we etekerire tene agiakorwa ini coherent. Yes. Nginya na mukeri ndanyita na nduranyita kiria arauga ndio thiku bote is not a joke. Yes. No nake ni mucukani aramuonia akamuonia nuona haria mukurigania na Netanyahu. Yes. Hau na hegithima kia maguta hau hegithima kia maguta na ni hega ni hatiri uria mutune. Yes. Na mai na thitima ituikaniirie hau agora gia police station na mathukuru eza ria gutirangiria Jesu mugunda na wendi uraragira muthenya ungi saite Ngai agakuhe uteithio agagutumira mundu. Yes. Ugakorwo wi hatikaini Ngai agagutumira mundu no riu ri Kristo for 40 days. Yes. Mundu uria woka ni saitani mwene oka na goodies amwirite nginya ikie tondu ni ekwamukirwo niki ni araika tiroga ukamukirwo ni araika weri ya father is in heaven. Kwire na we muthenya umwe tu tumaundu twaku kwa kwagira gukorwo ati tumaundu twaku ni turathie uru kidogo. You are there. Yes. Ugikasi complaining and admonishing. Yes. We have na ne kaundu kanini tukaga guthi uria kwagiriire ukiuga no wale ati wageria kuhoya waremo tari thiku ici nduhotaga kuhoya ugeretie kuhoya ukaigua bado umenete Ngai waigua ngoro yaku ni remetwo ni kuhoya ati ni akugereirie mwaki-ini ihinda iraya muno ni akugereirie mwaki-ini ihinda iraya muno. Yes. Na turu wage na encounter ya devil one on one. Yes. One on one encounter ya saitani we mwene one on one kiri uragerera ni maundu physical spiritually ri magatuika riu affected ni ma physical. Riu tugike atia tiga mundu aige gwake uri oi ithuothe turi amathia muoyo na gutire mundu wina manyu gutire mundu ukirori ungi ithuothe ni kirikaniro kiu nikio manyu itu atiri undu ungi uri gutire uthiete agoka akuraga ati nie ni njui njira iria tu ya Ngai iyo iria yagiriire ni mutichanire hau matichana na mutumia riu ona kanitha nduguthie ndukuhoya ndugucoka kumithie tondu ndugucoka kuhoya ati muramenanite na mutumia na akoragwo ari wa kanitha haria mbere koguo na ndugucoka kumithie you won't be praying. Yes. nie gudio asa gutire mundu ungigererio guo ni Ngai moaine na Ngai asa Ngai ni andiganeirio na ndigucoka kumithie oi saitani no wari na Daudi nyumba iguru akimonia mutumia wa Uria no wari ho makena mundu ungi akimucorithia uria gwika riu ona takinyite hau we tu no muthenya no kabiacara gaku gathi kahoererekera kana kahurwo ni kanju akarathiaga wega muno na hingo ndurataraga no atuma gathie wega ugu kana mwana ko gwa kigerio kana mamu anyu kurwara. Yes. Na wewe sawa you are there now complaining no no mundu ekaraga kimenyaga atiriri
mirango ya Ngai ikoragwo ari itatu ni kuri murango uria hinguraga ni kuri uria hingaga na ni kuri akuigagira wiki atia weterere nuguo gukoragwo and it is for those who are living in the realm and the environment of God ti andu angi aca ndungimana kuna ni weiganitie ni uria mukiire thirikari-ini na ni weiganitie ucoke riu wiciragia ati uri thiini wa environment ya Ngai aca you are not there kata you are not you are not ona andu acio kaingĩ na kaingĩ by the way just because of the mere fact that they are getting everything mundu ucio no gima mwega wa mwiri ciana ciake nirathoma wega atwarithia ngari njega aikaraga kundu kwega security yake ni njega they hardly remember uhoro wa Ngai ona yo ngĩgĩa tũmaũndũ tũu rĩ kũu mũrũraga na andũ acio mũgĩakaga makanitha ndũngĩkoneka rĩngĩ kũu ndũngĩkoneka rĩngĩ kũu keragwo Sunday tũrathiĩ kũna ũkamera ora wakinya Dubai nĩ ũroka ũkamaikĩria kĩrĩa ũramaikĩria Kenya be guthuke ne tudikao gutwara nayo reke ndĩmũikĩrie reke ndĩmũikĩrie my contribution ndina gathabarĩ o kanini Dubai outside the country but I'm coming on Wednesday next week tukaria ndacoka kana tukaona wewe ndio kuitwa wajuaji sana kuna kitu sisi tunajua so gatagatĩ ka andũ acio tũraigua hau ũcio ũngĩ nake nĩ bishop kinya rĩu moja ni nyanya wewe mwingine ni bishop ndagũthomera maandĩko makoragwo rĩrĩ ibuku rĩtagwo rĩa atirĩrĩri bũrũri tondũ ngwĩraga Biblia nĩ ĩkoragwo na very interesting stories ingĩtũma nayo kaigua wega no konaga atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩandĩkĩtwo inseclusion ya andũ kĩandĩkirwo nĩ tondũ andũ arĩa kĩandĩkagĩrwo kana arĩa marĩ thĩinĩ wa caste ĩno rĩ they were human beings nĩ harĩ rũgano rũkoragwo rwĩ very very interesting rwa ngororere o rĩu haha rũrũ ndiĩ kana rũrũ warũigua very interesting story nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatũraga ihĩtagĩria Ngai ciarĩkia gwathwo rĩ rĩu ningĩ magacokerera Ngai Ngai akamaiguĩra tha na arĩkia ningĩ kũmategũra mũtego-inĩ ũrĩa marĩ rĩ maikara rĩ ningĩ makahoya mĩhianano toto ũrĩa wonaga mũndũ akĩhonio wakoraga atĩ nĩ wathiĩ na kũu nĩ warwara nyamũ ĩtagwo UTI ugacoka ukaima hau ukaririra Ngai agakonia ukamwe ndugacoka ukahona ukarwara ni STI Ngai moizo ni ndigacoka reke tuthome maandĩko Biblia raiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo atirĩrĩri bũrũri ithatũ kwambĩrĩria 12 nĩgetha tathikĩrĩria uigue very interesting stories ya maũndũ mangĩtũma ona wone andũ aya nĩ maikaragwo maica marĩa ithuĩ tũikaraga atĩa tũikaraga ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ na ũtiganu na ithuĩ ningĩ ciana cia Isiraeli igĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova nake Jehova agĩkĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi hinya kana agĩkĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi hinya okĩrĩa ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ ũcio nĩ ciekĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ moru kana nĩ ũndũ nĩ ciekĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova nake agĩkĩũnganithia ciana cia Amoni na cia Amaleki ithiĩ harĩ we igĩgĩthiĩ ikĩhũra Isiraeli igĩtonya na itũũra rĩa mĩkĩndũ nĩ Jeriko Jeriko nĩyo rĩtagwo itũũra rĩa mĩkĩndũ very important in the history of Israelites nacio ciana cia Isiraeli igĩtungatĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi mĩaka 18 rĩu haha nĩo maũndũ megũtuĩka interesting mathutha gũtungatĩra gwathwo megombo 18 years no hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova agĩciarahũrĩra mũhonokia nake nĩ Ehudi mũrũ wa Gera Mũbenjamini mũndũ warĩ wa kĩmotho
wanyita mundu wa kimotho no nginya wambe wambie kunyita hau. Why is it the Bible yambie kuga ati mundu wa kimotho no igua marahurirwo mundu wa gucoto aya no andu a gucoto mahura mundu agiciragia ni itheru atagira kuringana na ite gakugura na kimotho no igua. Nacio ciana cia Isiraeli igitwarithiria Egiloni muthamaki wa Moabi igoti na Ehudu ucio. Ningi Ehudu ucio agikorwo ni aturithiirie ruhiu rwa njora rugi mbari cieri na rwari rwa mukono umwe kuraiha like 1 meter. Mukono umwe gucia ni half a meter. I think it's a kindu ta kiu uguo. Nake akirweyo ha njohero mwena wa urio niguo guoine ya thiini urore riu aruha mwena wa urio no wa kimotho nake agitwarira Egiloni muthamaki ucio wa Moabi igoti riu. Nake Egiloni ucio ari mundu munoru muno. Why is the Bible saying that ari mundu munoru? Why is the Bible ina interest iriko na kimotho na kunora? Umenye Egiloni riu ni muthamaki. Ehudu na wa kimotho. Egiloni nake ni muthamaki munoru no ni munoru muno no kiwa Biblia iga ni munoru muno ri ari munoru etuga ntatu muthoni thate tatu muthoni thate Biblia ndiaragia uhoro wa kunora acha ona itritha hia no thia guko description iyo yate ahuthagira kimotho kana ari munoru muno na riri arikia kumutwarira igoti riu akira andu aria mari kuite methiire no riri we mwene akihunduka oimite mihianano-ini iria yari hakuhi na Gilgali akiuga atiriri muthamaki uyu ndina uhoro wa ndundu gwenda gukwira. Nake muthamaki akiuga atiri takiambe okire nao andu othe aria marugamite hakuhi nake magikiuma hau ari makimweherera. Koguo riu no watigara ni muthamaki na Ehudu uria ukurehete ki ndumiriri tondu amwira ena uhoro wa ndundu. Uhoro wa ndundu is just between me and you. Koguo ria abokire ayagimeke atia mambe mathie na magikiuma na andu nake Ehudu agithia hariwe nake agikorwo aikarite thi ario wiki nyumba ya iguru iria ikaraga hindi ya riua. Nake Ehudu akiuga atiriri ndina uhoro ngukuhe umite kwi Ngai. Anyita riu arera muthamaki animo awara na ndumiriri yumite kwi Ngai arenda kwira muthamaki atinemo akinemo tabetune tuthomere tuigwe mari thikiriria uigue. Nake Egiloni no ni muthamaki. Nake Egiloni agigiukira giti-ini kiria aikarire. Hindi yo Ehudu agitamburukia guoko kwa umotho agicomora ruhiu njohero mwena wa urio akiroikia akimutheca nda. Agitheca Egiloni. Ari na ndumiriri iriku hau amuri na ndumiriri yakuwa kwi Ngai ya Egiloni na ruhiu rwa njora kohete mwena wa urio na ni wa umotho na acomora ruhiu na guoko kwa umotho no icire ruhiu aracomora amutheca nake amutheca ndere tukuritwo ndere igana ya kanyari ni wa mutheca thutha wa kumuhenia na ndumiriri kuma kwi Ngai indi gathikiriria naruo ruhiu ruu ruothe raigua naruo ruhiu ruu ruothe rukimutonya nda hamwe na muti waruo naruo rwambu rukinyitana raigua rwambu rukinyitana ni undu ndacomorire ruhiu ruu arurute nda yake naruo rugikiumirana na mbari iria ingi kogwa muthecire rukiumirana nginya na guku. Nake Ehudu agikiuma agikinya githaku-ini agicokia mirango ya nyumba iyo Egiloni ari akimuhingira. Na riri arikia kuma nja ndungata cia Egiloni igicoka kuo igikora mirango ya nyumba iyo yari mihinge igikiuga atiri titheru hihi ni gwiteithia areteithia ni undu wa kunora ni eteithagia kahinda karaya. ndungata ciake ciatigĩtie riu ciaragia kahinda karaya mundu no nginya ngoe kahinda karaya ngora ingĩte mũrango mũrango
Yes. Ehundu ni athie. Ehundu akora. Na tigahinga mirango. Na tigatheca egironi. Ni amuraga. Yes. Ni amuraga ndanamutigia. No riu ndungata ri. Cioka. Na to ni menyerete mundu ni athia kahinda karaya ri. Ikira na hahonge ona hingite mirango. Noko ebata. Kahinda karaya. No anyita. Haya, macoka Biblia kandike kaiga atiriri. Kahinda karaya. Kanyumba-ini gake ka hindi ya riua. Nacio igĩikara cietereire o nginya ikĩaya kũmaka. No anyita. Nĩ akĩria mathaa marĩa ahũthagĩra. Nake agĩkĩgĩa nacio igĩikara cietereire o nginya ikĩaya kũmaka. Nake agĩkĩaga kũhingũra mĩrango ya nyũmba ĩyo. Tondũ ũcio igĩkĩoya kĩhingũri ikĩmĩhingũra. Na atĩrĩrĩ, igĩkĩona mwathi wao agwĩte thĩ arĩ mũkuũ. Nĩ raithi mũno kwenania na Jehova. Ũkenda kwa chief kĩrora chief. Ĩna ndũmĩrĩri yaku. Eni. Ona ũkenda andũ maimana gũkũ maĩ mahiũ. Wakauga. Ĩna ndũmĩrĩri akata. Mũndũ ũcio ahunyũkĩte reke ngũĩ. Ati ongire maguru. Aheirwo lift aruta nginya Westland. Kuma Westland oka maguru. Na ndũmĩrĩri yakwa. Na ndũmĩrĩri yakwa no akwĩre ena thikũ ta 3. Okaga. Na ndarĩ arĩa na ndarĩ anyu no maĩ tu anyuĩte. Nĩ ahingĩte. Na mũndũ nĩ ekwendete kwa kahinda karaya. Ekũrĩa kahinda-inĩ karaya. Andũ matikae gwĩciria. Kahinda karaya kumbe nĩ kũhurũka ũhurũkire. Ũkũhurũkĩra kũu. Ũkũhurũkĩra kũu. Andũ mangĩgũtangĩkĩra. Mũtumia na ciana meciragia atĩrĩrĩ. Ũrĩ o kahinda-inĩ kĩ? Karaya. Na nĩ ũtuĩkanire. Wĩ kũu. Na no korwo nĩ mangĩgũkorire ũtatuĩkanĩte. Rĩu rĩ ndũĩ nĩ makĩoĩ timing yaku. Yes. Rĩu andũ mathiaga kahinda karaya na thimũ. Yes. Kwani mathia kahinda karaya na thimũ. Ũkorwo na atonya na thimũ. Akarĩa ndagĩka 20 kũu nginya mũtumia ũcio rĩu agũthiĩ na thimũ rĩ. Nĩ ũguo ndũkamweterere. Ũcio no mũhũrĩire akiuma. Athire kũrutĩra mawĩra make kũu. Atĩ nĩ hĩndĩ aracokia message. Agĩthomaga email na WhatsApp. Kahinda-inĩ karaya. Yes. Ũkahũra wanawa. Kana 2 hours. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũhorire wega. Wĩ mũhoru. Nĩ andũ marabunja mũrango. Nĩguo andũ marabunja mũrango. Ehundu konda ikaraga kahinda-inĩ karaya na akahinga na mũrango na kanyamũ. Egironi rĩ. Konda ahingaga na akahinga nginya na tũcũhĩ rĩ. Ndungata ciake rĩ. Nĩ ingĩokire iboko hihi athecetwo agwĩte thĩ atakuĩte. Atakuĩte. Makĩmũria ũrenda indo igayo atĩa. Mũira mamuonoke. Mũira atuĩkanĩte. Indo ũrenda mũnene ũrenda indo igayo atĩa. Yes. It's simple. Rĩu hatirĩ mũndũ ũramũkora na gũtirĩ mũndũ ũraingĩra. Because maraiga mũndũ nĩ gwĩteithia areka atĩa. Areteithia. Na nĩ mũnene wao koguo matingĩambĩrĩria kũmũringaringira. Na magĩeterera. Ndĩkĩkwĩre they had waited for long. Yes. Ndũgecirie nĩgetha nginya Ehundu akorwo nĩ orire nora. They had waited for long. Yes. Tondũ matiamũnyitire, matiamuonire. Matiamenyire kũrĩa agera. Korwo nĩ ndagĩka 10 mũndũ ũcio angĩgĩethwo. Gĩtigũkiuga andũ amamweteria kĩndũ ta 45 minutes. Yes. Agĩkorwo nake rĩu nĩngĩ na ti njĩra ĩmwe angĩgera. Na mũndũ ũrakĩũra nĩwona nake ndaga gũkĩgera maini. Ndangĩgera maini. Ndagĩka 45 mwetereire mũndũ nĩgetha ibe kahinda rĩ. Ndagĩka 45 mũndũ ũcio na korwo no gũteng'era nĩ kũra arora rĩ. Ndangĩaga gũkorwo athiĩte kilomita ta 10 na kĩndũ. Nĩ athiĩte. Ndagĩka icio 45. Yes. Nĩ athiĩte. Rĩu ĩno nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ andũ acio wĩigua ndakwĩra. Mũndũ ũthiaga rĩngĩ kahinda na thimũ. Ũgathiĩ gũcokeria email kũu. Kana gũthomera email na message iria ciatinda. Tondũ uma busy wĩra-inĩ atĩ message iria cikũingĩraga. Na gũtũma message cia wendo ũgĩtharagia. Wĩkĩro igĩte na koji. Mwaka mũtiganĩte na mũndũ gũkũreire ndũmĩrĩri ya Jehova. Nĩ
ukuonera gwati kundu kuriku kundu kou na ciana ciaku na mutumia makauga ndukambe kugio ati ndukagio tondu kundu kuu nikuo mwaragiria na thuria mukarikania tondu waingira kuu we wingagira na thimu na ni moy ndugiagwo wiku ati ukoragwo ugicokia message cia wira na email cia wira yes hau niho hotaga guthomera email cia wira ukiroraga ati Twitter-ini ati bururi wa tinda atia X ati bururi wa tinda atia ugangwira kou na ni ugiteithikire no maiko ni moya ati we 5 minutes ni ukoragwo rikanitie na horo cio no kauma na nduthia na thimu kou igikinya ndeka ya mugwanja ni mekwambia kurigwo niki kari kigia tuma uikare uguo magigukore utana tumbukai mutumia aku akorwo agikwira kana gaku ka muico tigaku ugithie uwi ndako nda gukuherera uthie uwi aigo ndangikira no horo ucio gabothiete uwi aikwire John ti waku he kaundu ndurayenda gukwira na riu ni gutigwo na thina muingi muno ngoro wakua ungikuita kwirite tondu gukua rakua John ti waku riu nigetha riu wagikwira uguo nigithe ndwagitumbuka na githe ndwagithie wi mwega atire bata guthie kuu ati nduramenyeka aca it's not fair. Asante sana na nä rwandirikania maå ndå maingä må no na andå aingä nä makorwo na kä ndå gä tagwo especially men they have a very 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 unique experience ya gå tonya Nairobi ihinda rä rä a må ndå okire rä a mbere rä u ona nä kwega tondå gå kä koragwo nginya na thimå wahota hihi gå gä thaitä rwo å taneka atä utanekora hatika-ini no he kahinda andu marekoraga hatika-ini we sami muraraiga atiriri kuma o kahindi arandi uguo riri arandire ri agicurura uguo nionire handu hetagwo Good Hope na ni acemanirie na mundu wa kumurage reke nguteithie mirigo eriku iria wi nayo ni ana atonyera murango mwa ngucia no Good Hope ndimi atonyera murango mwa Good Hope ri sami agiciria ri athie kumugira mirigo yake atia acoke ri makiarangie na igeikarire na agikiona mundu ndareka atia ndaracoka nginya agikiurio ni wacimeni ukwendaga ati kamana ni he mundu nengerire indo ciakwa na niwe njetereire so wacimeni kamana githĩ ndona gukwina mirango etatu ona umaumirite mbucĩrĩ-inĩ niĩ nĩ nyonire mundu acomokera murango ũrĩkũ ucio na ndiĩ ndineciria mwĩnake akĩringĩka aringĩka rĩrĩa aringĩkire rĩ akĩoyanĩrwo nĩ atumia arĩa makendagia Good Hope na gũtirĩ kũmeta irĩtu we nĩ ũĩ thĩ tiguo na arĩa mendagia njogu-inĩ acio tingĩmeta irĩtu aca marĩ atumia nĩ karegeire yake abiu irorete nyakinyua na githe tiguo nio mamuoyanĩire tondũ nĩ aringĩka rĩ nao makĩmũbora nwanyita koguo agĩũkĩra akorire ndarĩ mbeca andũ aingĩ me experience ona tau nĩ kũririkana mũndũ wanjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ sometimes back hĩndĩ ĩno kwarĩ nginya njogu-inĩ na gũkũ kwarĩ kwa mũndũ wetagwo atĩ mũthuri ũcio etagwo atĩ kĩraha twambataga rũgongo nĩyo tema muthuri twathiaga hau uguo wa Mombatha ni ndaririkana kũrĩa igũrũ warĩ wa Mombatha arĩ na kĩrabu kĩnene mũno harĩa Mũtwapa ndwaririkana mũcere woka ũguo narĩ akondu kwahũragwo rĩmwe disco kũrĩa igũrũ ndarikana handũ ũrĩa hetagwo haha harũgamaga ngari ciarĩ cia Ken Silver nĩ akĩreho hau ndũĩ ithuĩ twakĩambata ũguo mũkĩte magũrũ nĩgetha ũgĩcemanie na ngari cia kwanyu haha hetagwo Bank of Baroda rĩu akũnjĩra nganjĩra atĩrĩrĩ experience yake ya mbere ya Nairobi rĩ tondũ we ndathomire ũrĩa gũgĩtagwo gũthoma rĩ nĩ aregire cukuru we nĩ kũrega kũrĩa gwĩtagwo gwĩka atĩa kũrega arega thukuru rĩ ithe rĩ aingĩona mwana wakwa hota kũrĩra na tondũ nĩ akũrĩa macani-inĩ kũrĩa makomboki rĩ kana kũndũ kũu gwĩ cai mwega rĩ nĩwanyita ithe agĩciria atĩrĩ reke tondũ mũgũnda ũkĩrĩ oho rĩ reke ndĩmũnengere itina cigana na cia macani cia cai agĩkage atĩa eteithie nacio na nĩ agwĩteithia tondũ he bonus yaumĩte itararikana ndirikanagia yarĩ ya hĩndĩ ĩrĩkũ yarĩ njega biũ na hĩndĩ ĩyo nĩguo ekĩrire mbeca ciake njega cia mbere mũhuko nĩwanyita nĩguo aciĩkĩrire kĩ mondo agĩkĩra ngiri ciarĩ 70 nganakĩ nĩ ciekĩrire mondo ihinda rĩu na rĩu rĩ agĩgĩcoka agĩkĩona tondũ rĩu akĩna mũtumia hau na ciana rĩ reke agae mbeca akĩnengera mũtumia 70,000
ina ciakire na ici ngiri mena muthuri ungiri makira na moka magure macini ya guthia ya guthira ng'ombe ki mahuti ano muri eri mutienda kaingira mutienda gukirwo ona mutingiwa ni murira muri eri ni nya muno taru twina wetu tuguo tumagura tuturanaga tene torire ona twiranaga atigita ke tukuria haria mbere utingira ni torire kira ukajira andu andi ngakwa ni howe uhura kona uguo ndira ngaririkana wega muno iondu cia muthemba ucio and they landed in Nairobi. Mena a friend of his. Yes. Now mundu akagura macini yake. Marieri. Ithia ngendagio haria kiria. Haria etagwo ate haria niko cia kuagira tene. Haria Kariako. Kariako. Tio makigiraga. Yes. No riu no agagicuka Kariako. Aza. Ithe ndo agicuka town theini. No menya hindi andu ingi kaigi mokaga Juma. Ndimenya thina wakoragwo wiki. Juma ni ngathie Nairobi. Kagira macini. Ndiye thina wakoragwo wiki. Kaigi mibango yakoragwo ya Juma. Yes. And they came both of them. Yes. Na riu rira makirandire ri na muthuri mwenzake ri muthuri ucio nake ri ucio mari murataberi ne okite Nairobi na nikio getumaga be amurehe tondu uyu ndokite aike mwa mbere atuthiete ni wega ona tukirume kanyama cia thire cia ikurukire ndake mutonyeria rivarori na akona githe ndagituika interested na githe ndambire ukena manyumba kiria kiona uguo kuma makomboki maimete makomboki ngwire ure ayakira kona manyumba kona makaria kona andu ona cia kamukenia muno muthuri cia kimwira no twike uguo hatie bata twambe tuthie tukagure macini nituingira handu turie kanyama ni tondu ino tukiri nacio tuingira handu turie kanyama twaria kanyama ri tucoke turinge tuthie tuoe macini hau harigagwo maguru ndi akire kuringa maguru tuoe macini ni tondu ona ngari ria tuguthie nacio cirio hau wanyita akimwira ni sawa magikiingira imwe ya icio Buciri. Wecia ndicio imusami mura kugwetaga cia mbere kana na guku rugongo kidogo. No ndi matonyire handu. Matonyire matonyire ri. Magikiurio riu athuri mukwenda ate. Mwena tiari. Riu athuri agicagi nao. Ungiuka ndibeja thira ri. There has a problem. Makiuria mwena tiari, makirwa kwena tiari. Riu ni nyama tiari. Nyama heu. Soma. Yes. Magireka guo wena takiro emwe makero kiro emwe iho manyita ekeigwa hau makihingoro makionio magire gacubari muthuri ne makoboki gutia ni gacubari mari agacubari Nebati matala basi maisha gide gutiani na choma igwe nebati agira abona gacubari magigwenya mone agira muno ana muthuru agicagi mundu meyete gukua macani akambatagia na kurugo kilo titakindu kilo nitakiru he mundu ucio makira na itongerere kangi andu hagwira na meke atiri mari ngitiari makira na atiri riu nituthime Mathiete wega. Aithe mathiete wega. Ya guthima ri. Na githe ndigietagirirwo. Uyu murata yake mwira riu ri. Na tono turi ikuruka ri. Wakamwiria hite kanyama kahite ri. Reke tuguthe cigana. Mundu igiri. Tuguthe igiri. Icio itige turema. Icio itige tucoke twaruruke. Ninge ni ahunu. Tukoya macini. Ninge ni ahunu. Yes. Reke tuge na mande no gwethwo methago. Kuria magire. Kuria mathire. Kuwasana. Kuwasana ri. Yes. Tondu riu ri we nui uria handu na gukienda kuraikaraga. Area ya kuma na kuri barori na guo. Kuringa uguo guthie kuria Park Road. Kwaruruka uguo. Ona kana gucoka area ya Mubangano. We nui area uria akoragwo. Ihana. Na hindi yo naguo mucere weka atia. Wakoro wihiriirie. Wakoro ni wambiriria guka. Na nindakwirire ngikwira instance ya mbere ya mucere ri. Ona tiana kemaheirwo. Athuri nio mambite kuuria magathuka mutwe. Na mauriagira tauni getha macoke matware ngumo nako na kuria riu acio magikorire mucere uria wari wa mbere ari mwanake ati o munini tondu riu ri maikara thi mera na reke tunyue ri magietereire nyama ehie ri na githe ndukio
atumia acio gukwiraga mendagia na hau acio ndere mekagira kaya mukaburoni na muko bota agunura gaikia hau kamuhuko-ini kau tondu kaingĩ ciakorwo giuthi agaikia hau na riu kiria ni mamenyaga ndageni ni mamenyaga ageni atumia acio tondu akwenderia ri agoka agaikara hau akambia ri gukuhonja uguo niguo mekire tena niki ndirona nie ta ngui kwenye ukuigua hau niki nie ndirona nie ta ngui no korwo ni unjui tondu nie nani ri nie nyumite kuria makomboki na ndi umwe andu aria mendagia tumacani wetu ingaingi kuu nie murimi nie nyumite Murang'a no kohinda kuonete twi mathako ma thukuru no kukure ndukite area cia makomboki ringi function ku tondu no anga mathako ma thukuru cietha go games thukuru games ithe mutianyitithia riu riga na nyu muri ana kuria na githe atia kiria tia turia guku ndingori cia town ndio metagira macoka gugwitira riu ura ukumarisa riu magona cia koko na he mundu oikara hau makageithania nake na agetia anyita akiwa riu ni my friends akaciathire ciikurukiria twamenyana nao yundu cia muthemba ucio bas mukanywa ya mbere nyama eno ekiuma riko-ri matiarĩire mareika aca ni hari na ndumia ingĩ igĩrĩ mekuria nacio no nĩ njĩraga atĩrĩrĩ kĩndũ mathaa ma kĩndũ ta thaa ithano ũguo cio na nuthu cia ũtukũ-rĩ Saturday rĩ ndwĩkwĩ nginya rwĩmbo nĩ njĩraga atĩrĩrĩ nĩonire akĩona ta mongithirio nĩ kwambĩtie mũcere ndaririkana kuongithio nĩ mongithirio nĩkĩo nginya bandi matiamenyaga kũrĩa marĩ ndigĩrĩra rĩrĩa gwatuĩkaga atĩ maroka mũcere ũkaga koine-inĩ cia mwana ndwĩ andũ nĩ aganu ndĩraririkana atĩ eka atĩ mũhingũrire kĩbungo ũguo kuma hau ti undu ndirikanaga na guku kia makorire ri toria kanyeki ni gukwira ni gukwira gakwira andu ni monga ndarikana iyo ni yari style wokoro uguo iyo ni yari style ya mbere na gathuri kau karata gakwa ri niko ka mbere gwiciria mena muthuri ucio muratawe mena muthuri ucio muratawe mainukire macokire na mainukire matare na macini magithie kurihirwo fare riu na kuria makinya ngari ciakwa na gutia kĩrĩthimo ndirakwĩra mũcere wa mbere ucio nĩguo warĩ mũtugo na ti anake mambire kũheo mũcere nĩ athuri nĩo maheagwo na maheagĩrwo taũni thĩinĩ na matiaheagwo nĩ ahiki aca nĩ atumia maheagwo nĩ atumia meho maikangĩtie tũmĩaka in their 40s mwanyua ri ndũ irabu icio nĩ tiakoragwo na bouncer na andũ nĩ ta moaine na hingo gũtiarĩ ũhoro wa kũnyua na mathaa wakoraga atĩ nginya thaa igĩrĩ rũciinĩ irabu icio cia taũni rĩ njũru ningĩ angĩkorwo tũkire nawe na nĩ ndona ũkĩoka niĩ kwaga kuonga nĩkĩ ũnokaga ũgacoka ũgacoka rĩu ũkarutĩrwo wĩra wega rĩu ũcio rĩ ndĩciaga no nginya kone warĩ wa mbere atonya Nairobi. It was his first day in Nairobi. Ndaumĩte okĩte Nairobi mwana ona kana mũndũ mũgima okire hĩndĩ yo na mbia na ngiri thate ndarĩ kĩndũ inũkire nakĩo aca nothing. Fair aingĩrĩire ngari gũkũ agĩthiĩ ĩrĩhĩrwo na kũrĩa na hingo ndarĩ na thimũ ngiuga atĩ njikĩrie kana ndĩhĩra na nũĩ mathire ona matiramenyeka nĩ ũgathiĩ ũkeyaria ũthiĩ ũkweyaria he makanga ũkakĩmwe karũgano na ũgacoka mwera rĩu niĩ rĩ ndĩ wakwa Nding'ũri nĩwona gastage karĩa ka hacucu karĩa getagwo hacucu nĩwona hau mũgũnda ũcio nĩwe next rĩ kũu nĩkuo gwitũ makanga agakumenya wakĩmwĩra rĩu rĩ no niĩ ũrĩa nyoneire gũkũ rĩ ndĩrenda kwambata niĩ wanginyia hacucu rĩ tũgĩkinya hau ũguo rĩ nĩ ngũingĩra mũciĩ na thiĩ njethe mũndũ ũkũrĩha mbeca icio ũkaigua makangera ndereba Wanyoike
Neke twambatiani ona ane Saturday. Ona yumuri Saturday. Nairobi. Yes. Andu make kwa experience ciao. Cia the first time mundu kulandi Nairobi. Wala di Nairobi kana kiumia kia mbere kana mweri wa mbere. They will give you unique experiences. Yes. Cia magegania. Ile mundu alikia gutonyithia maundu. Na tuko very interesting story. Very sweet. Very sweet. You can imagine ugicoka ukere mukagu atia. Ndungeria hau hakuonga. Ndungiuga ona andu aya weteri monana na weri. Ndungiaria ungamba kuigirira mwendia. Ana ona tikuigirira mwendia. Nukaiga murakunjirwo ati mukiringa haria karia kori. Hau ni murakunjirwo muracoka muroyo muratwarwo Mathare. Yes. Ni meicirari na mecinga. Ni meicirari na mecinga. Indo niguo rera mutumia akwa. Kai mwathani. Muno wega mamatira muhura rithathi. Kai matira muhura rithathi kai. Tabe ya kuongorongera urakoma. Safi basi. No mucokagirie ngatho. It's as simple as that. Maundu mangĩ ma kunyita ngoi manga ugatwara ku ngoge Ngai ndari ku. Aca. Ono nginyita na nduramucokeria na ndumugocaga ri. Ni wira watu. Nduhingagia mathani make ri. Is useless. Yes. Nwanyita. Ni tuhu. Wa tuhu mutheri. Tondu you don't have that personal relationship with God. Yes. Na nike Beni araiga atiriri. We urirwaga na thu ciakwa. Tondu ungirora kio kirikaniro ri nikiaritie muno horo wa thu either riru na imaginary riu nginya makanitha-ini tukihunjia ri tuhunjagirio horo wake wathu na ni umenyaga kau niko karaini karia kariaga muno kanitha-ini tariu ni ona Sunday ni eroka 90% ya makanitha makahunjia horo wa thu no aka kindu ta 10% ikahunjia horo wa kugoca Ngai na kumucokeria ngatho goko ni bara theri na comedy gutikiru kigikwa wi kuu ni uhoro wa thu wina imaginary itari imaginary cie kuu ukiuma kuumaga wi mundu tu we armed urehuga thiini wa meciria make ndungera atiri konge gituika wira ku no kurwaga tondu uhoro cio wa kurwa ni wa Ngai no wona ri muhunjia wanyu ni akwira we armed uikara we armed tondu hena thu nyingi cia moyo cio waku cia mwiri waku biashara ciaku ciekuo 90% kuria ugatonya na kuria ugatonywo makahunjia uhoro wa thu no Beni araiga atiriri we wira ucio wa kurwa na thu it is not even in my thing wa portfolio yakwa it is not there wira wakwa ndi gukugocaga na gukwira ni wega gucokagiria ngatho gukwira ni wega ngakwira ni wega maya mangi mathuri tondu gwithwo no taramenya ingi ni ucio ingi ni ciaku akirietire nwanyita ingi wakirieteirwo ni andu riu wira ucio ndunengere mwene nyaga mwene hinya mwene muoyo ucio waku we omucokagirie ngatho ukarutaga wira wa kumucokeria ngatho na kumugoca oniri no riu kanitha nyingi turatuhurithagio thu tikoragwo ndungi nginya nyimbo nyingi iria cinagwo guku uigua ni uhotanire kuma hetho ciakwa rukahitie no riu wekirwo thiini wa meciria maku urerwo wi ambu nginya maundu maria makoragwo ati ni nywe tareke nguri tariu let me ask you nguri atiriri ni wahikania nitiguo wira ucio ngwarikia kuhikania gwatigara we mugie na ciana na mutumia ucio muthondeke family riu hau thu irokira hari gutiri na no kwira mutumia ndirenda tugie mwana you do the necessary you get the baby we no riu ukirietagirwo yundu nginya hindi no ya counseling no ukirietagirwo yundu ukiuragio riu mundu andu ni taguruki ya kansoro ri uramuka ni tamuguruki onake ya guthondeka yundu ku guconditionorient guthondekera yundu kurigia kwanyu kuhana atia na riu kwanja ambe umenye we Kimani
One and only thing ngenda gukwira ni wega muno menyerere Triza na kumenyerera by the way ni uhoro ucio wa gwitigirira ati gutinagia na interference ya nginya mother in laws ni mother in laws ile makorogo mari oru already ni wamba kwa kirieterwo tho hau le kogo already ngoro-ini yaku ni kwamba gwetha kindu gitagwo matharaita urenda matharaita riu makwamba kurwa na mother in law tondu wero mother in law makoo mari oru wathie wira-ini woka ta guku yes woka ta guku ni wandikwo woka wa ngora kuria riu ngwenda undu mundu ni akenda kumenya ku orientwo nigetha ugakimenya oko ni wira-ini muriritaga atia na mwira uthiaga atia kameme koragwo i sawa koragwo i sojo no mundu aguo kwihuga ni ndagitari ukaga kuu Tuesday zuri akatuma utu already riu kamba ugakorwo wina matharaita ona ndumuwi mutiwene no ndi werwo tuike armed riu hakiri ciaku riu handu ha gwiciria maundu maria mena bata riu ukamba kwiyam ni wagia riu na thu imaginary tondu ona ndumuwi na nikoigua waikara ngocoka kuruta wira ukaiga atiriri inu ni ma ndindi ndingira kameme uria nderitwo muthoni akoragwo e muru na ndacokire gutuika tamno kwa my best friend there is no such a girl she's so good for her age no igwa hindi ori uraria no wambite guka gukuwiamd ukiingira no wambite ukamenya ucio no mundu uri muru piyo nginya kumurora ogu ukaiga uyu ahinjitio ni uru kondo tungiaraniria na kando gekuana ingiro ku connect nake gukirie thero yundu na uturaga kana ndo cio mutura mundu akorwo akuanitie mirigo karigagwo niki mundu nginya gu smile ona mukiaria nake kana ukimura kaundu kanini ni akurumire ukigwa nginya kanitha-ini andu ria matura mahitithanagia aria angi no kagia na thu by the way ucoka kuigwa mundu akiruta wira ati ni kindu kia mbere by the way ndokire guku mundu wa mbere kwaria horo ama no amwanyu manjiraga ni ndokire guku na ngirwo kata ni ukoragwo no uthukagia kanitha guku ira ni mutungaji urauga ndacokire kumenya is a very humble soul mundu tari na mundu wiyethagira muoyo no he muhunjia watumirwo kwanyu riboti cia mbere ambire kuhana njuru ciaku oria kiuria atiriri guko muko muikaire ataka uyu kanitha ukoragwo wi kano mutungatiri na ni mwega cirika guku wamera kwirutira ni merutagira na indo ciao no he kamumemerekia kamwe na muka acio kwenda umehuge acio ndio ukwihuga na wehuga acio ni ugutobora guku uratuika armed na kwiragwo ati guku mchungaji gutikorwo guku no ni hari andu tana tu nio mabutithagia andu guku na nio mamaingitethia guku wakiambia gugitarirwo ng'ania ukera gwacio ni mari direct link akuria office ya office ya rugongo riu ni winu watuika armed tiari tondu until you have a relationship with somebody why would they be your enemies tari mundu wi githumo ri atagikui yasa agikumenera ki gutire aria makumenana ni aria waregire kwa ni ona ndamuritio thi kwimwe tu acoke kwimuka akirega wathia guthecaga macindano na gukwa ngiwa uria wi muru gukirieterwo twarutaira to ndagitari ni uki